Thirikari ikithiaga na mbere na gwika uthuthuria niguo kugeria kurigicura kiria giacungireirie ikuo cia arumiriri a mubunjia wa mathomo mogumu mutito-ini wa Shakahola Paul Mackenzie ekwiro 65 aria mathitangirwo kwenda kwiruta muoyo makirega kuria na kunyua ni macoketio igoti-ini na 64 magietikira kurutithania wira na thirikari. Mundu umwe ni aregete kunyitanira na thirikari niguo guteithiriria kubeana uboro wigie kiria kiathiaga na mbere mutito-ini wa Shakahola guku 68 magitwarwo muciĩ-ini uria megũikara kwa ibinda ritoikaine. Ekwiro 16 aria maikĩtio ngono bamwe na Mackenzie ũndũ ũmwe na mutumia wake thutha wa gucokia igoti-ini ria Shanzu muthenya wa Jumatano magacokia igoti-ini kiumia twerekeire thutha wa kuthimwo ũgima wao wa mwĩrĩ kuria Mackenzie athĩtwo nĩ igoti amateithĩrĩrie kuria amu amwe ao matirarĩ na binya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga kuria. Maya makithiaga na mbere maobitha a DCI ni mathikũrĩtie mĩĩrĩ ĩngĩ 8 muigana wa mĩĩrĩ yothe ĩrĩa ĩthikũrĩtio ĩgĩkinya 326. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Haya, ni haraka. Wanakuja.